Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka. Carol Kim nĩ akorwo agĩtũmĩrwo warning ĩrĩa yonekana ta yatuthũra ndereti ĩngĩ kĩhiko gĩkĩ kĩragĩkorwo gĩkĩrehe cama gũkũ nenda-inĩ gĩake na Karangũ, no andũ makorwo makĩmũrĩka mũtũrĩre wa Triza kana position ya Triza mũtũrĩre-inĩ wa Karangũ wa mũraya o rĩrĩ kĩhiko gĩkĩ gĩake na Carol Kim kĩronekana gũthiĩ na mbere. Recently Karangũ nĩ arakoretwo introduce Carol Kim ta mũtumia mũingĩ-inĩ, na Carol arahingũka na kwandĩkĩra Karangũ ndũmĩrĩri nyemu mũno ya gũkorwo akĩmũtũgĩria mũthĩ wa December holidays, no mwaka ũyũ wa 2026 ũronekana maũndũ ta mahota gũkorwo makĩrĩ tofauti. Carol Kim akoretwo akĩonekana akĩgeria kwaria mũno makĩria ciĩgiĩ matanya make kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩake na Karangũ na maũndũ marĩa agũgĩkorwo agĩka nĩguo gũkorwo agĩtindĩrĩra kĩhiko kĩu, no nĩho atimia makorwo makĩenda kunanĩra njũng'wa na matare Carol Kim. Nyawĩra wa Kariuki akĩandĩka na kuonekana ta arorota Carol Kim akĩmwĩra women to always remember atĩ muoya mũthuri warĩ na mũtumia na ciana, mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo agĩtiga good wife na ciana atĩ nĩguo akorwo akĩhe it all kũrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩerũ, akĩandĩka na kuga women always remember if you get to start a relationship with a man who had a good wife and kids, for all reasons they separated for a while, and at some point when both partners emotions stabilize and bad luck good wife haja move on, the man will always go back to good wife and kids, you the new wife and his kids, you will do nothing about it. Advice ĩno ĩgĩũka thutha wa Carol Kim gũpost gabica gaka akĩonania ũrĩa bangĩte mwaka ũyũ wa 2026 gũkorwo agĩciarĩra Karangũ twana tũingĩ, na Karangũ hau nĩ agĩkorwo comment akiuga atĩ maya nĩ matanya magũkorwo makĩhinga mwaka no ti ũyũ kana ũyũ ũngĩ ũkĩte, no anga vision 2030. No Nyawĩra arĩkĩrĩria na kwĩra Carol Kim to always remember at the owner of the well does not kill, akĩonekana kũhe Carol Kim warning ĩkĩgie position ya Triza bado mũtũrĩre-inĩ wa Karangũ ona marĩa mothe marakĩhanĩkire mwaka mũhĩtũku makĩhanĩkĩte, akiuga the new wife will be foolish to think that the good wife kana the ex-wife and his husband only meet to talk about their children and he does not chew his baby mama. The good wife will become his side dish as you are busy giving birth back to back thinking it will keep the man. Mĩario ĩno ĩkĩhũrwo njeki mũno nĩ atimia makiuga wona mũtumia wa kerĩ etĩkĩra gũciara nĩguo gũ-prove a point kũrĩ mũthuri, agĩciria atĩ nĩ agũte ex-wife wake na ciana atĩ tondũ kĩhiko kĩao gĩa kando nĩ kĩrathiĩ na mbere, ecirie rĩngĩ tondũ mũico agũtuĩka mama fua wa kũhũragĩra mũthuri ũcio nguo, no agathiĩ na mbere gwetha ndũgũ na mũtumia wake wa mbere magĩbanga mũtũrĩre wa ciana ciao. Ndereti ĩno yarĩkĩrĩria na mwĩhoko atĩ rĩngĩ maũndũ mwaka ũyũ wa 2026 gatagatĩ wa Triza mamake mũraya na Karangũ mahota gũkorwo makĩagĩrĩra, kuona nĩ makoretwo na ũgima mũno rĩrĩa mara handle dispute ciao mũgarũ na mwaka mũhĩtũku, na maũndũ marĩa maronekana gũkorwo magĩte barabara nĩ maya ma Carol Kim, kuona nĩ akoretwo agĩpost ndereti nyingĩ mũno kana captions ironekana tarageria kumũkania maũndũ fulani ndigũteretithia icio makĩria, thiĩ na mbere na kũhihinya gakengere kau nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na ma next one.